Nyambo-inĩ ici cia borithi iria irĩ barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Namanga nĩho andũ 40 maikĩirio ngono makĩagarara mawatho matiganĩte marĩa maigĩtwo nĩ thirikari ma kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Ũritũ ũyũ wĩkĩrĩirwo kuona kaũntĩ ya Kajiado nĩ ĩmwe ya kaũntĩ iria ithiĩte na mbere na kwandĩkithia namba nene ya arwaru a COVID-19 na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho gũthiĩte na mbere na kũiga aikari gũkũ hatĩka-inĩ. Tũrekire surveillance tũrona andũ matirekĩra masks na andũ a matatũ nao matirabuata kĩrĩa masharti marĩa mekĩrĩtwo nĩ, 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 nĩ ministry ya health na thirikari ya Kenya. Koguo ũmũthĩ tũgũkĩte kuonia andũ, andũ a matatũ na andũ a Kajiado Central maũndũ ũguo tiguo maũndũ ma gũikara. Mũnini wa komishona wa kaunti ya Kajiado Charles Wambugu nĩorĩtie mũingĩ ũtige kũhũthĩrĩria mũrimũ ũyũ kuona mũhũthĩrĩrio ũyũ nĩguo ũratũma andũ aingĩ mage kũrũmĩrĩra mawatho. Andũ no nginya mamenye mũrimũ ũyũ wĩkuo na mũndũ nĩ atiga gweterera atĩ nginya mũndũ wake arĩkua, mũndũ ũrĩa endete kana mũndũ ũrĩa arĩkua. Andũ nĩ marakua nĩ corona. Kaunti ya Kajiado ĩrĩ na arwaru 780. Mũnini wa komishona akiuga no megũthiĩ na mbere na kũiga nyambo kũndũ gũtiganĩte nĩguo kũhĩtana na arĩa maragarara mawatho. Nĩ tũkũrora matatũ iria passengers makuĩtwo marĩ aingĩ, ngari igakua passenger aingĩ gũkĩra kĩ? Gũkĩra watho ũrĩa wĩtĩkĩrĩtie nĩ ũndũ wa corona 19, nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa kũiga social distancing thĩinĩ wa thĩinĩ wa ngari. Nĩ tũrarora arĩa matarĩ na masks na nĩ tũrarora pia kana matereba marĩ na na macini ĩrĩa ya, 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 ya gũthima ũrugarĩ wa passenger makĩingĩra. Arĩa maraikirio ngono matanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.